ni hari na mwiho ku nikiwe tukire rushini rwa muthi nigeka ona ni gwikire hinya na gwikire hinya thini wa ngai mudu no moneke tamarito hete muno ono kaigwa tokinyete muthia waku wa muturire warora bere warora thutha warora mwena ukona gutire na mwihoko no ni atirire ni kuri na mwihoko thini wa ngai ni kuri na rushiu rwega thini wa ngai oturia mugikoyo ugaga ati gutire muthenya ukiyaga ta ungi na o muthenya ni wiganu ni uru waguo muthenya waku wa rushiu ni muthenya mwega muthenya waku wa rushiu ni muthenya wina mwihoko mwandiki wa thaburi mundu gutwo Daudi arauga atirire weeping endures for a night, but joy comes in the morning. Ati otukone kero, noro shini wogikia, neke keno, tabundu kutuwa merekinara, nwe boro la kamuno. Ati otukone kero, no when the day breaks, kandoro shini wogikia, neke keno na ato hiyo. I came to encourage you today and this morning. Hiya na wete kiyo, hiya na kere kero. Hiena muyo kwa vini wa gai. Nitoto gai mtu da kago tika. Rasu wa vini wa kukuli ya Jeremia. For I know the plans I have for you. I know the thoughts I have for you. Declare the Lord. Plans to give you a hope and a future. Ati mejoe meshiria. Kana mufaa kwa vini wa vini wa mtu ule wako. Meshiria marene na mo. Igori ya mtu ule wako. Niku kuhe kire gino. Niku kuhe roshiru wega. Wamenyo kwa vini wa gai. Tore mtu Biblia ya gikuyu niyo tugukorwo tugithoma Daudi arauga ati ngoro yakwa goca mwathani ona kiria giothe gi thiini wakwa nikigocagitwa ria Jehova mwathani arogocwo Thaburi 33 ngoro yakwa goca mwathani kiria giothe gi thiini wakwa nigikumia ritwa riake ritheru ngoro yakwa goca mwathani ni ndukariganu ni uri ehara na ahonia mirimo yakwa yothe ahonokagia ndigakue na akanyonagia wendani natha ahonagia na maundu mega muthenya o muthenya niguo ngaikaraga ndi mwethi na ndina hinya ta rwigi mwathani ni uragiria aria mahinyiririo na akarogamagirira kihoto ciao
mwathani rogo so ni mandiko mega muthenyo wa umuthi makobraria ngai wito ndiwe ni maundu mariko ngereria muthenyo wa umuthi ndiwe ni uritore kuwe thini wa muturire waku ndiwe ni ndwari iriko igumire muturire waku but I came to tell you today that you have a reason to praise the Lord kwote korwarete muno uhinyiririo ni mwiri muno wi gitanda-ini ona gukinyukia ni hinya muthenyo rogo so kwahoteka wi na mathire muno maingi muno ona hihi muthenyo wa rucio niguo uraruka kwa auction muthenyo rogo so kwahoteka ni macira ma migunda utuire igoti-ini na muthenyo rogo so kwahoteka ni maundu maritu muno ma muturire kwahoteka hihi gwaku mucii kwina uhoro wa kia hihi uhoro wa gikuo no njukire kwiria atiriri Daudi ni agire maundu maritu muno thiini wa muturire wake no ni akinyire handu akiuga that what I am going through despite the hardships in my life nigo gocha ngai nigo bararia ngai akira ngoro yake atiriri ngoro yakwa gocha mwathani ona kiria giothe gi thiini wakwa haleluya ona hinya uria wothe wi thiini wakwa nii na thakame iria ndi nayo na uigo wa nyama ciakwa nigo gocha ritwa ria mwathani praise the name of a living God akiuga atiriri ngoro yakwa nigikumi ritwa ria ngai itheru akiamba acknowledge ate our God is holy. Hallelujah. Akiamba akiacknowledge ate ngai ni munene na ngai ni mutheru. Akiuga ngoro yakwa kigoce mwathani ona kiria giothe gi thiini wakwa nigikumi ritwa riake ritheru ritwa ria ngai ni riri hinya ritwa ria ngai rikaga maundu manene ritwa ria ngai mwathani arogocwo na mwandiki ukiuga atiriri ate the name of the Lord is a strong tower where the righteous run to and they are secured. Hallelujah. Atiritwa ria Jehova ni riri hinya niho atheru moragira magakihonokio mwathani arogocwo ni muthingo murumu haria atheru moragira makahonokio akauga atiriri akaririkania ngoro yake ndukariganirwo ni uria emutana haleluya mandikomo ngai maugaga atiriri ati tha cia ngai witu-ri ikoragwo itigwo o rucini rucini araririkania ngoro yake uria ngai wake emunene uria ngai wake emutheru oho akaririkania ngoro yake uria ngai wake emutana ngai witu ni mutana na ni egutanahira muthenya wa umuthi ngai witu ni mutuhi ni egutuga muthenya wa umuthi haleluya ngai witu ni egukugiria maithoni muthenya wa umuthi ni egukwaura nguo ya gicunoko na kuhumbe nguo ya riri akauga atiri muraini wa gatatu anjohagira mehia makwa mothe na akahonia mirimu yakwa yothe praise the name of the living God akamenya ngai God does not treat us according to our sins or even repay us according to our iniquities. Gilderi hanagiri naithwe. Kanaka kutuga kulikana mehia maria wekete. Na maudu maria wekete. Mwathani arogocwo. Agacoka kugatirire. Na akahonia mirimu yakwa yothe. The Bible says over 2,000 years ago. Riria Kristo aambirwo Calvary. Na akiuga it is finished. Hallelujah. Akiuga maundu mothe ni mathira. Akiuga ndwari ciothe ni ciathira. Ni tondu wa mitunda yake. Ni twamukiire kuhona Calvary. Praise the name of the living God. Na ni ndi mwira wa Ngai ni ahonoragia. Ni tondu ni ahonetie. Na akahe hinya. Ni getha wira wa Ngai uthii na mbere. Wira wa Ngai ndungihuka. Wira wa Ngai ndungithira. Mwathani arogocwo. Ndwari ni ndi ngiinina. Ona ndi gukunina muthenya wa umuthi. Praise the name of the living God. Mwathani ucio ukuhonagia mirimu yaku na akuhonokagia ndugakue na agakuonia wendani na tha ni kuri vaco ni ngiragi kuhitukaga angiragiriria ndigathie kaburi-ini nigio kurigiria rucini rwa umuthi ndugathie kaburi-ini nikio wina mihumu nikio wina thima mwega wa mwiri nigio kuhonokagia ndugakue nigio kuonagia wendani na tha haleluya Praise the Lord, O my soul, and all that is in me, and all my inmost being. Praise the name of the living God. Rocio rwa muthi hatirĩ ũndũ ũtangaja nĩ thĩinĩ wa kanitha wacangarara tũgathiĩ na mbere kũgoca Ngai tũgathiĩ na mbere kwambararia Ngai tũgathiĩ na mbere gũteithia Ngai tũgwĩkĩrĩrwo hanini nĩ getha ngĩcokereria twĩkĩre thĩinĩ wa ihoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũcokeria Ngai gwitũ ngatho ona kũmwambararia ona tũkĩhoyanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ ona tũkĩhoyagĩra bũrũri witũ wa Kenya ndũkae kũnyegenya mũtambo wa Njata TV Shekataba handa bosheta. We give you praise, Jesus. Have you saved? Yeah, yes.
Yeah, but I think I finish. You saved.